Igongona rĩa Lois Mwangi rĩuga nĩ ngũmũnyitĩrĩra na nĩkĩo njũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Arabu ndĩracĩbagĩra nyendagia thwiti ngĩũra hau ũguo andũ maumaga kũraihu kana atĩa na Ngai arĩa kuo maũndũ makoragwo marĩ o mega. Rĩu ona Mr Wonderful ndĩna kanyamũ kanini gake tondũ mũndũ eka wega rĩ ithe ndagĩka wega. Ningĩ mũndũ ĩkĩo nĩagaga mũthambia. Karibu Mr Wonderful. Hena ciringi 5,000 kĩratũ na mũbuto. Mũndũ eka wega rĩ na mwagĩũka mũkagũra thwiti harĩa ũguo nĩho nyendagia. Haha nĩho ndĩracĩbagĩra nĩ mũrakĩona. Ndire ndaruta ndakora hena ciringi 7,000 Lois Mwangi 2 na Mr Wonderful 5 na ndĩrĩa ndagũrithire tondũ mũndũ wa njamu gĩtagwo Thuo Sam wa thwiti na hũra ngĩta hau ngĩeta tina customer gũra thwiti na hinya wake Ngai na hinya wake Ngai ũkone hinya waku na hinya wake Ngai Juragio guo thikiri cia gabanda-inĩ harĩa ũbakaga kũrĩa BP stage hau nĩho ngoragwo. Andũ aingĩ nĩmanjũĩ hau ngawatwara ũhũraga ũguo. Customer gũra thwiti nenda na hinya wake Ngai nenda na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nenda na hinya wake Ngai nenda na hinya wake Ngai gũra thwiti. Asante sana. Thank you so very much. Thank you. Nage onake Ngai nĩ athiaga ũguo agatwara irathimo kũrĩa irĩ. Imagine ũkĩgĩtoka 5,000 Ngai na endagia thwiti Ngai. Ngai onake nĩ ageragia i. Asante. Karibu sana Mr Wonderful. Asante. Thank you. Ndakugeithia mũrega. Geithikai. Asanteni sana. Njũĩtagwo Karangũ wa Muraya na njũkire kũnyitĩrĩra my sister Lois, not Tinaish. Ici nĩngĩaheo. Ici nderwo nĩ cia kĩratũ na kĩ? Nĩkwenda gũgũcokeria ngatho mũno. Tondũ ndimũĩ mwanake ũyũ. Na niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona na Ngai nĩ mũnene mũira wa ũhoro ũcio. Angora harĩa anjĩra auma na kĩheo gĩakwa na kĩheo kĩa Lois. Na tondũ nĩarenda gũthiĩ anjĩra Peter amũhe ndagĩka 2 cia kwaria. Na nĩgetha ũmenye ndagĩka cia kuma harĩa nginya haha na ndarĩ na karamu ndangĩahota gũkorwo andĩka rĩtwa mbahaca-inĩ ĩno cia kuonania mbeca iria ciĩ haha thĩinĩ akũreheire ũguo. Korwo nĩ kũhenania akũhenanagia nĩ angĩakĩhota kwandĩka o hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩtũkũmũrorete mũno harĩa na mũtungatĩri Mbuna wa Kĩmotho kana ũhoro ũcio aheana nĩ wa ma. No nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai arokũrathima. Na tondũ nĩ woka kũndathima na niĩ rĩu ũnjĩtĩkĩrie ngũrathime nĩgetha wĩra waku wa kwendia thwiti ũthereme. Ithe ti wega ndĩmũrathime tondũ niĩ ti nĩndĩramwĩrĩte ĩke ũguo. No mũnjĩtĩkĩrie tu njoe namba yake ndĩmũrathime o hanini njoke ndathime Lois nĩgetha ngiumagare na ũhoro ũcio no ũgũkorwo wĩ mwega. Na hinya wake Ngai nenda na hinya. Tondũ tũramũteithĩtie athĩnia andũ a Ngai teithĩria nginya andũ arĩa me mbia ikahũrwo maita. No nginya mwĩbundithie ona Ngai timagarina nĩtũtwaraga indo citũ kũrĩ we. Ngathimaga yo na andũ arĩa menacio. Arabu nawe rĩ ngĩmenya nĩ mũtungatĩri na ndĩ haha ũkĩrute gĩcunjĩ. Tũgĩthiĩ na indo ciothe ũkanĩrĩte rĩu atĩ we ningĩ wĩ Ngai ũkĩra.
nginya umenyo nawe uri gwika tiwe asante ni jino wala mwega muno ne wanda Ugo mwana Joshua ndetagwo Samuel Karaja no njoke kindu kinene ingimuhe no niĩ rĩu niĩ au wĩra ũcio rutaga wa thimiti na no ngũka gũgũcerera mũthenya ũmwe nĩ ngũka gũgũcerera nĩgetha thiĩ ndĩmuongerere gacitoko tondũ nĩ wega mũndũ ũretũma na nĩ ngwenda kwĩra anake a thikũ ici arĩa othe mekuo na nĩguo Bishop anjĩra rĩrĩa ngatua gũka ngakwĩra andũ othe nĩ magoka nĩ ngwenda kwĩra anake arĩa mekuo na airĩtu wĩtũme tu mũthenya waku no ũgwĩka atĩa nginya gĩtiguo na kaũndũ kamwe mũtoĩ kĩrĩa gĩatũma hutio nĩ thwiti mũno nĩguo Ngai kĩrĩa gĩatũma hutio nĩ thwiti ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ tondũ kũrĩa kĩrĩa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gatuka karĩa ndaigĩte andũ arĩa manjũĩ ndĩ kĩrĩa-inĩ ndangĩraga thwiti kũrĩa stage market na kamũkũnji nganengera anake ndari na anake ta atano ndanengerete na karai rĩu rĩothe kwĩna mathiko mathiaga kũrũria kũu makona mbeca tũgoka tũkagayana baida ũcio nĩguo ũrĩa ndarutaga hĩndĩ ĩyo koguo nguka ngĩuga Mwega kũrathime na ngiri icio 10 ndagwĩkĩrĩra icio ni ndakũhe ũthiĩ wongerere stoko ndakũhe wĩte eno ũrutĩte tarĩngĩte kĩa wĩndĩ ũmenyerete kũnyitithia ta icio mũthuri gatĩra ũnjiri weka ndakũnengera ngiri 10 ciĩ mbeũ nĩgetha athiĩ agũre stoko nene na mũthenya ũmwe o wa wiki ĩno o nĩ ndoya namba yaku nĩ ngũgũcerera nĩgetha nyone ũguo wĩkaga Ngai ngoroko rathime Neuza ukoke alafu usiende kabla sijakupea ruhusa, umesikia? Naweza kutabiria niko mwanake wao waliavitia yo ngiri 10 ero ici na wera igongona mutikiwe kana kwa rathimu mutikiwe na mayoni ya Ngai Jona Roisi kuheo mbeca nĩnda na hinya kengaine nĩngwendete nĩ nyendete kũnyitĩrĩra andũ aitũ na kanitha itũ Ngai mwega nĩguo nĩgatũmire rwĩmbo rwakwa rwa kerĩ nĩgatũmire nyume gũkũ thiĩ Mombatha tu nĩgetha thiĩ ngaingĩre video-inĩ ya rwĩmbo rwakwa tondũ kanjĩrĩria Karangũ no nyende ũke tu ũingĩre rwĩmbo-inĩ rwakwa na ningĩ mwĩra ndikwenda ũndũ ũngĩ na ndikwenda ũndĩhĩre nĩ nguka na coka kenaga rĩrĩa andũ marambarara na ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩithia tũrĩ aingĩ kana itiguo ndinakũhe nyingĩ tondũ ndirĩ na nyingĩ no nacio ndakũhe tithirĩ agũcokaga nayo gĩtĩ tũcio no gĩcitenderia ciana ta igũtenderũka na Karangũ wa Mũraya nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 ugai arathimwo arabu ngiri 10 ndĩrĩira Karangũ ambe ũcoke haha ũka wama nĩ sawa naendwo akĩheo nyingĩ Ngai ũrenda njoke kuongere kĩndũ kĩngĩ wewe wagĩtiga gaka arabu ũgũthĩmĩra kũu mũthuri kauga timo gaku keno Karangũ kau nĩ kũgũrwo gĩa kũgũragwo ũka mũndũ wa Ngai ũka nĩgetha ũnjĩre ũhoro ũcio waigua naũ nĩwahĩtia Royce gaka Karangũ ona ndegũkagũra mbeca nyingĩ kagũre tu baba arabu ni nawe rĩ ũgĩtĩtio nĩ mũrũngu ũrĩ ũgĩcoka ũgĩke atĩa nawe gwatu nĩ kwega at least ona warĩ nũrateng'era asa we atini mwe reke kagũrwo tu nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega gĩrĩ tiguo kagũrwo tu 0706 ũthuri ndũngĩongerera wanyu gwakwa tikoingĩ we na ũgakiana we nĩguo wathũkia raini rĩu gwatu kuma kwega nawe warũga menya kũrũga ũgwe wa wĩno maũndũ make mũrathiĩ marutithĩtie mũndũ wa Ngai ndiamenya nĩkĩ na nĩngũmwĩtĩra Kenya One aronekana Kenya One ũronekana mũndũ ũyũ wako wa ngapi ena appointment ũhoro ũcio nĩ mwega mũno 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 rĩu ndĩrenda athuri arĩa othe mwĩ gũkũ mũhĩrĩga wa Ibrahimu andũ arĩa othe mwĩ gũkũ rũgamai na igũrũ kama we ni mwanaume kama we ni mwanake kama we ni mũthuri kindly be upstanding athuri othe rũgamai
Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela.